Just before we say, let's agree that I will not take any questions. Thutha wa kihera kia mĩario ya giconoko ya Ngabana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga kũhurunjũka na kũnunga guothe bũrũri-inĩ. Ngabana Kahiga onekete gũikia ihiga borithi kuona ekorete haceke thutha wake gũkĩrĩrwo nĩ hakuhĩ bũrũri ũrĩ wothe. Ũũ nĩ thutha wa mĩario yake ĩrĩa ĩrataũrwo ta ya gũkenerera gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Raila Odinga. Kanjũ ya mangabana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩthambĩte Ngabana Kahiga moko na oho kwĩyeherania na mĩerĩre maugĩte nĩ mĩbuthu na ndĩbatiĩ kuma kanua-inĩ ka mũtongoria. Na igũrũ wa ũguo kanjũ ĩno ya mũhamũrithia gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ. We therefore disassociate ourselves in total and condemn these utterances which were untimely, reckless and unspeakable. Onao arunake kuma kaunti-inĩ itiganĩte na ciugo nditũ nĩ magĩire kĩene mĩario ya Ngabana Kahiga makiuga nĩ gĩconoko kĩnene mũtongoria wa gĩkĩro gĩkĩ gũtua gĩkuũ kĩa Odinga tarĩ gĩtheko o rĩrĩa aratungata gĩturwa-inĩ gĩa thirikari cia matũra, thirikari iria Odinga arũĩrĩire na njĩra nene nĩguo ikinyanĩre. No gakorwo andũ supportaga mũndũ rĩrĩa andũ mararĩra nũndũ wa gĩkuũ ndũngĩkorwo we nĩ ora celebrate gĩkuũ kĩa mũndũ ũrĩkũ kaba anokirĩte. He was a defender of devolution. This is a guy who was always there for all the governors. Igũrũ wa ũguo magavana amwe marenda Ngabana Kahiga kũnyitwo na kũhingũrĩrwo thitango kuona mĩario ĩno no ĩrehe rũmena no cogeri gũkũ bũrũri-inĩ. In my view, a mere resignation from the post of chairman, the vice chairman of the Council of Governors is insufficient. Therefore, I reiterate the demand for immediate arrest and prosecution of Ngabana Kahiga. Ngabana Kahiga ararakĩte kanini na kanene. Mĩario yake ĩgĩtumũra ũrugarĩ mũnene gũkũ bũrũri-inĩ kuma nenda-inĩ nginyagia matũra-inĩ gũkũ agĩkũmithio na ciugo nditũ nĩ kanua gake monjore. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.